Andũ ethĩ kuma matũra mothe makire mũkũyũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri magomanĩte haha kwamũkĩra gĩthomo kĩa mwanya kĩa ũrĩa mangĩhĩmbĩria na kũgacĩria ũrĩmi wa kahũa. Yuthi na mbeũ njĩthĩ nĩ yũrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ megiĩ njohi, maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia, no mangĩonio kaũndũ mangĩka megwatĩre kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũhuko nĩ makũhota kũruta wĩra. Rĩu makendo white collar jobs which are not available. MCA wa kire mũkũyũ mũrĩithi wa ndagita augĩte aharĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna rũciũ rwa ũrĩmi wa kahũa itũra-inĩ rĩake. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio nĩ Carlo Coffee Research Institute nĩguo mahote kũgĩa na gĩthomo kĩega gĩa gũthiĩ gũteithia arĩmi arĩa aingĩ mena mĩaka mĩingaingĩ kũmakĩra. Oho magĩthomithia nĩ magũkorwo magĩcapotwo magwo na kahũa kao nĩgetha matuĩke a gũthiĩ na mbere na kũrĩma onao. Na thengia wa gĩthomo nĩ marugũrĩtie natharĩ ya mbegũ cia kahũa kũrĩa andũ ethĩ aya marĩrutaga kahũa ga kũhanda handũ ha gũthiĩ kũraya kũgetha, na mũno rĩrĩ thirikari ĩrageria kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Tũkĩrora ũguo nĩ tũkorwo tũhũranĩte na ũhoro wa arĩmi tũgũkorwo mena mĩaka mĩingĩ na matarĩ na hinya, tũteithĩrĩrie yuthi moke maingĩre nĩgetha mamateithĩrĩrie, na ningĩ tũteithĩrĩrie kũmahe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha production itũ yongerereke tũgĩe na mawĩra thĩinĩ wa factory citũ. Na o itemi-inĩ rĩa kũgacĩria ũrĩmi matũra-inĩ maya, arĩmi a mahiũ onao nĩ mahetwo handũ haha harĩa mahingũrĩte kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka irio cia mahiũ mao. Koguo o ithuĩ no ithuĩ twandĩkire ciana citũ na arĩa na mbeũ njĩthĩ arĩa moĩ metekinant akũhota gũthondeka wĩra ũcio. Arĩmi aya makĩgana makinya maya matacũkĩtie na kuga nĩ marona umithio wamo, na kũria arĩmi angĩ kũnyitanĩra matũra-inĩ mao nĩguo mang'ethanagĩre na moritũ ma ũrĩmi na gwetha ihonia marĩ hamwe. Na rĩu nĩ marahota kũruta irio njega na kwendia na mbei njega kũrĩ arĩmi arĩa megũka. Na tũmathiĩ na mbere na gũkĩra rĩu tondũ na right now ndingĩhoya mbeca cia gĩkundi, atumia aingĩ matirahoya mbeca kinya cia gũtwara mũtumia ũrĩa ũngĩ handũ. Rũciũ rwa ũrĩmi rũrĩ gĩthomo-inĩ kũrĩ arĩmi, na arĩmi acio kũhota gwetha ihonia cia mathĩna mao o gũkũ matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩrĩ kĩrĩ mũkũyũ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.